Ndirakoire murata na muthikiriria wa Rwega rwa Mwana Muthenya ucio ni kaida kangi kega na kamweke kangi ithe bitu tuhe twananirie tumaniririe tugikiranaga hinya kuhitukira ki tabarire no ya Rwega rwa Mwana twi Jobu murango wa gatano ibuku ria Ayubu murango wa gatano nutereuria atiriri ni urutani uriku tungiona thina ibuku ria Ayubu ungituguna no tuteithie thina wa mahinda maria turahitukira ni twarikire murango wa kana na tukiona Elifazu murata wa Job arageria kumonithia Job maundu maya matihanikaga agikorwo nduhithiirie Ngai. Ni wega muno withuthurie. Na reke njuge approach ino ni njega muno tukime apply thini wa miturire itu. Riria kiundu kia happen thini wa miturire itu, kiria itu kia mbere ni atiriri ni ndiratwarana wega na Ngai. Maundu makwa mera-ini no ria Ngai agienda. Utanamba ku blame Ngai ugitikiria kiambe wiyurie ni ratwarana Ngai na Ngai wega. He mundu ogire atiriri ungiona Ngai takurahiriria ri wiyurie atiriri gatagati gakwa na Ngai no ngikorwo athiete ni Ngai uthiete kahine ni ndarahiririe Ngai ni wega ukiuria uguo nuguo niguo Elifazu areka thini wa chapter 4 na nitugire atiriri ati no korwo uyu horo ria wama no kwa apply horo cio wama wa apply na njira ria njuru tondu Elifazu ari na kiugo uyu ari na kiugo no riri application ya kiugo kiu ri ndiari na uge na hau niho atwikira wa kuhat Job. Na ti mundu wothe urahitukira mathina ni twagirwo no gukorwo tukimujaji tumwire we ni wihitie no we agikorwo urahitukira mwetha mathina ni macio abe wirore gicicio-ini kia Ngai umenye kana wi sawa kana nduri sawa ni wega muno kuyuria uguo utanambiriria maundu maingi na tukiona atiriri ati ona riria werwo ni mundu ni kwandikitwo no ego kamenya mandiko ma Ngai thini jana thini ati no mwire ona ni kwandikite o ringi atiriri kana mandiko macio no mogite o nigetha ndugatuike wa guteo ni mundu roka na kumaraini kamwe ka mandiko agakwira ni kwandikitwo. Job kana Ayubu niyo character ya Ngai niyo integrity ya Ngai na nikio ni ahotire kurugama tondu thuthuria ni amenyaga ndiro ndujikite na nikio ni arugamire na makiria oi rimu na kwa gatano ri Elifazu ni arathie na mbere na mioria yake no arariria Ayubu na ni wega tumenye ati maundu maria Elifazu araria ni mama no application tijega uguo ri ni daveno no yonie mundu niguo no uyu tiguo murimu uria Ayubu arwarite uguo dawe no yaguteiria Ayubu no we na niiri no ituteithie na nikio turarora Ayubu 5 tukona atiriri uhoti wa Ngai kana na githungu sovereignty of God uhoti kana unene wa Ngai ni undu wa kwaga kiugo kiega kiria tungihuthira. Elifazu arambiriria na kuga atiriri Ayubu murango wa gatano arauga Ayubu tagitane ni kuri mundu wa gugwitika ukurira kwa muraika uriku niguo aroria Ayubu atiriri irimo ciuragagwo ni gukuania maundu na waria huthu ngoro moragagwo ni uiru ndanona irimu cikinyeire wega no ro rimwe ngiruma micie yacio ciana ciacio itingiona uhuruko ona ingithie macira-ini itingiona wa guciciririra andu aria hutu na akoroku o marigagia na magetha ma urimo mairimo na magetwa na makegwatira utonga wacio na aria nyotu makanyotokagira utonga wao. Elifazu arera Ayubu atiriri uri tondu no akiuga ni ukiugamite no kionani uria wi mwega ri na ndwakenda gucokerera Ngai ni kuri ungi uri kungethie ni getha gutetere arageria kumwira ati njira ngituma hone agikorwo ni wihitie reke njuge uguo no gucokerera Ngai kihonio giaku gwi Ngai cokerera Ngai agacoka kamwira atiriri ni ndanona andu bahana tawe na rututingiwa ni arahenaria tondu wa riri araheana ira wake ni ndanona mundu wina utonga na maundu mega muno no rimwe maundu macio magethira ciana ciake nicio icio ikianjia kunyamarika andu makigwatira kiria ari nakio ni tondu wa riri mundu uyu ndaigana gwika atia aramwita kirimo ndaigana gucokerera Ngai na turoni atiriri angikorwo wina undu thini wa muturire waku urona tuhiteirie Ngai undu uria ungitiga kurakara aramwira ati tiga kurakarira Ngai macio matingiteithia cokerera Ngai kana thie mamatha Ngai tondu kuhonio gwitu ri kumaga kwi Ngai na nikio turego ngikorwo rahitukira kaundu karitu ri nduricokerere Ngai withuthurie
he mundu indatunyire kindu giake mbeca ici ciakwa kana indo ici ciakwa ni cia ungumania ni kuyendaire tondu auga atiriri gutiri kindu ungika utari na Ngai miri-ini kingirugama no nginya make sure ati Ngai e miri-ini nigetha ukamwona matunda-ini. Ani wega warora indo ciaku no korwo wina uhakika gaka ni ngatigira my son gaka ni ngatigira my daughter tondu ni uramenya kiumanite na Ngai. No angikorwo ni gia kuiya angikorwo ni gia corruption ni ndonire na ndwacionire wega Ayubu 5 arakwira atiri no ikora itigagũteithia kire wese gikaguna ciana ciaku ri gikaguna strangers gikaguna andu anja na nikariga atiri the best thing you can do ungikora andu ta hau cokerera Ngai tondu uhoti wa Ngai ni wonekanaga thiini wa mimathire itu thiini wa miturire itu na to uguo kuri miturire ya ciana citu. Amen. Ndukire tutohoe ni twagucokeria ngatho ithe wa mwathani tu Jesu ni gutwariria na utumiria kiugo giaku na watwira ati undu uria mwega muno tungika ni gugucokerera na makiria riria turona ta turahitukira maundu maritu na hito akorwo ni gukuhitiria tukuhitirie tugoka mbere yaku no tukerira mehia maitu tondu we Ngai wohagira mahitia maitu na watwira tutike mathire indo tondu we wina uhoti wa ku make sure indo icio watwira twe mathira no ituteithie no itugune na no ituteithie kana igune ciana citu ona kana ituke ciako haragana gituteithie gukumatha na tugwethe thiini wa miria kiria turamatha nigetha tugakuona matunda-ini. Thengi ni gutwariria thiini wa Kristo Jesu ni tohoya na twetikia. Amen. Amen. Gwaga ya kurathima na Ngai wekaga ni gwendete wikirathimo. Thengi ndu akunyitana hamwe na ni twi Job 5 uhoti wa Ngai ni rutani turia mbere. Ngai akurathime na ndagucokeria ngatho ni kunyitanira hamwe nani. Asante sana. Rathimo ni Ngai. Ni thengi muno ni undu wa kwirorera ndumiriria muthenya wa umuthi ni ihoya riakwa ati Ngai ni akwariria na Ngai ni agutungata kuhitukira kiugo giake. Angikorwo no wende gwitikira Jesu atuike mwathani na mwonokia wa ngoro yaku cokera ihoya rindi thutha wakwa uga atiriri mwathani Jesu ni thengi ni undu wa kunyenda ona ndi mwihia umuthi na njira ya gwitikia ni ndamukira wendo waku na ndagwitikira utuike Ngai na mwathani wa muturira wakwa kuma umuthi ni ndahonoka na we niwe Ngai wakwa. Thengio ni kuhonokia. Amen. Angikorwo ni waihoya ihoya riu no nyende ugie na ma ati Ngai ni akuigua ni akuhonokia na ni watuika umwe thiini wa nyumba yake. Ngai akurathime. Thengio ni kunyitana hamwe nani. Asante.